Wega muno ni ndo aguthi na mbere gwikarania na ithio ni ndona ni mwaria maundu maingi muno megie uhoro wa tetina kamwe wakangethana mundu gwitwo Macharia wa Njeru riu reke tuingire maundu-ini mangi megie uhoro wa makiria mbeu njithi mugambo wa mbeu njithi na andu ethi maraigua atia andu ethi marona bururi uhana atia na makiria kinya maundu maria mateithagia mbeu njithi ta maundu megie uhoro wa mathako na ndakuria mathako kwi maundu meri ma mathako kwi mathako makoragwo me ma competitive kana maria magucindana nigetha uhote kindu na ni kuri mathako mangi metagwo recreational sports ati ugakorwo mureka handu mukona kaundu ga gutuma muigue mwi hamwe na mundu agakorwo nginya ni araki lose weight kana akaigua mwiri wake ni waikara wega ni wanogorwo macini mutukiarire muthenya wo muthi twina CC wa maundu megie uhoro wa mathako kule county ni thirikari ya county ya Murang'a egwitwo Mano wa Gacuca ugikorwo na kiuria kana woni ndumira namba ita SMS haha ni raruta wira ni 22488 Mano wako hana atia good morning ndake na muno ne guko ona zirigaine niguo ndasaka gatho nyingi muno ni tana riganiro muno koguo yabe nginye ngithi nyingi muno kuma kuri ruhonge rwitagwo rwa Murang'a Youth Service yes andu acio mamenye ndiroka guku manjirire ona muthi uti undu magwika moko magikwirorera na makwendeta muno thank you ana maroraga inoro muno na andu acio ni aratakwa thank you ni aratakwa acio muno thank you kirisia kere ndero gugethie ni mutumia wetagwo Mrs Jema Mrs Jema niwe chairleader wa Mothers Union kanitha wetagwo Jobe CK hau itoro ria one hotora ka thibitari ya level 4 ya Nyakianga mbere ya ndose makoretwo magithii uthaya na Nyeri no gwa kahinda ka thibitari yo gavana kwa kimihinguro kahinda te haraihu muno ndiare kanitha yo hindi ngina manja gugethia muno CK ya Jobe ndio tihongeragira ngithi kwa Mucembe na haria mioro kwa Mucembe hongeraga waitu Kanyakianga uthi gacaraga ini wambate na ku nginya kinya mioro ni ndahamenya karibu sana thank you so much ndake na muno ne guka guko na tugicire maundu megie mbeu njithi na mithako na tugitindikite muno kuri county ya Murang'a na ndocio auga aratakwo Murang'a Youth Service na istona na makiria ma ngiri 8 aria me thiini wa ruhonge rwa MYS ni tukoragwo tukimura tukamahe mawira maguthire tauni cia citu na kuhingura drainage system na nikiona kora gwitu tiko tukigikorwa na maundu ma flooding tondu ni makoretwo magitheria tauni citu na makahingura mitaro yo na marikia wira ucio tugakimatwara thukuru magagethoma na marikia ndigo tukimeta graduation tukamahe mundu ciringi 5,000 cia kuambia biashara niguo ndarikana maundu no atumire jike research na ngimenya no tareke ngori atiriri andu aya anake na airitu ya gwatia kana how do thank you so anake kora gwitho Murang'a Youth Service ne mufango koragwo ho na mufango ucio ndikoragwo na kimenyano mufango ucio tuyanaga he mwaka maita matama guo na tuyanaga kure matura-ini maitu relocation kana itu-ini cia cifo tonagirira kanitha-ini na ngatheti-ini maumira moka tuga kiritagwo balloting na ID number na phone number twaikia handu balloting tugetha mundu ukagacagura ritwa rira riauma atia mundu ndikona kimenyano na nikyo tuhote gukorwo tukioya andu samakiria ngiri 8 nĩndathikagĩria nginya hĩndĩ gavana wanyu Irũngũ Kang'ata aheirwo kĩheo kũrĩa bũrũri-inĩ wa Rwanda na ngĩigua maũndũ marĩa maratũma kaunti cioneke ikĩruta wĩra no tareke ndĩyũrie atĩrĩrĩ tondũ wĩ mũndũ mwĩthĩ we wĩ mũndũ mwĩthĩ na ũra-represent mbeũ njĩthĩ mweka mathabu rĩ mbeũ njĩthĩ nĩkĩ kĩramagia nĩkĩ kĩragia mbeũ njĩthĩ mũno wa mbere mbeũ njĩthĩ thĩna ũrĩa wĩkuo mũno na to Murang'a kana kaunti iria ingĩ ona nĩ Kenya na ona thĩ yothe wagi wa mawĩra wĩ igũrũ mũno tondũ kuragwo mawira manini muno na nikyo tugikotana na mutarato ucio gutiga ati andu aria mekora mashinani tondu Murang'a Service mostly turaga andu mekora twatigire kora mashinani na tukigana ni wega ngure tutiraga githomo tondu ni he mundu ukoragwo kenda guthoma na hibe mbeca cigakiaga koguo turoraga mundu turaga mundu ukunda guka mundu enda wira fatana kona kibande gekonania ati ni wa Murang'a County na toma hau ni tugicokaga tugatigirira ati ni toyana toko sida agenda toyaga iritu na tokoya nake tutikoragwo ati tugitageti muno omwe tondu tukona kindu tagwo fairness koguo thina uria weho munene muno na mbeũ njĩthĩ ni hora wagi wa mawira na uria tungihota gucuvu wagi wa mawira undu wa mbere ni gutigirira andu acio aingi mekura matura-ini maitu twamethera wira na njira imwe njega ya kuhe andu wira ni gutigirira ati ona twamahe wira ucio wa kuhata mataoni turia kazi mtaani yakoragwo ni magiri na mame modify ati andu marikia kuhata riu magatoro thukuru nigetha mundu wakona course
trokocio na ti kosi ati uko ati nega cocora ndika certificate ithu itu tumarihagira kosi etagwo ya NITA ya kirenio gya thirikari na tondu kirenio kia mundu na kosi ya certificate ya NITA ona to bũrũri wa Kenya ona handu hangi ungithii iko recognized koguo ni wega tuko tugiciria kaundu ka uhoro ucio ni horo wegie andu anao makina githomo Korea Murang'a twekigina kindu getagwo Murang'a Investment Conference Investors Conference ya kire muka wa Thika Greens na thaisi ni kuri investors magiokite na mabeti okaiganda hari oguo makeji riu ya deso ya sikurika noguo tukahota kwandikithia andu aingi riu wa Murang'a tareke diori na nitugoka horo cio uria mundu angi invest na uria investment ciekagwo on account ini tareke nguri atiriri ni mwari mwake iharo na hindi turigaini na tondu we minister wa mathako na ni nyendete mathako ni god bias gwakinyira ni mathako tondu kindu nyendete muno na njui mathako ni no mandiki andu mawira na mathako no mahote kunyita kunyania bururi hindi ya bururi ugayokanite muno na ngihitukira Murang'a ikora kiharo kira wajire ni kirako kia mumbi gikora ni kirako no he timu itaoka Bat Youth neti ndege tira atiriri wona minister wa sports okari ginya hindi ndete PS haha ni kiharo kia Mukerenjo gyakinyire ku kana gwathire atia okay wega so mwene wa mathako njuge iyo ta thikari ya county ni tuhetukirie watho wetagwo Murang'a County Sports and Talents Management Bill ya 2024 urago governor na sainire no riu ni watho na watho ucio ni ukuga ati twandivolvire mithako ati mbeca cingioka tureganagia kiodi andu magibanga na wodi ni kona wodi sports committee ra mari banga ora makwenda guthakiria mithako yao ucio ni undu umwe ni ikinya riega tugithire na mbere na rio ucio ngeni ati iharo ni matuko tuyaka iharo ni kuri hari ko tusikia ko ne tuyitania na ruhonge rwa sports Kenya na igisikia ko ni ruhonge wetagwo rwa Kenya Academy of Sports tukura mwana akambirwa ni kuri kiharo gya koko kuria Mukerenjo ni guria Mukerenjo mubiki haro ne gyagitu ni githite na mbere wega na ona kuo kia maragwa no gikuko kiambiriria ora Mukerenjo ni kura njugete ene hitiere kikitine na muno tondu kiharo kia Mukerenjo ni ku timu itu ya Kabati Youth ithakagira ndikwe turi ikagira zoezi na Kabati Youth ni timu iria ikoragwo ikinyitirira anake itu tondu niyo timu iria twina ya community ira iguru muno na anake ingi Kabati Youth ni akugwitu no ngira mwana kiretagwo Mbogo kana Nyati ni mundu mwaki muno ni wagwito Murang'a kipa wa Kabati Youth murutagwo ta Edu no akuria Gatonyo na contractor ni okire kiharo kia Mukerenjo agiita mahiga agacoka agithie na ni hitine ne muno ekire tondu thaisi mieri ni ithite mieri mingi muno ni ithite githiraga na tutiramona handu okite na ni ndororitie ona PS witu wa sports ya gitindike nigetha anake matio thinika tondu anake acio aitu ni mathinika muno Kabati Youth riu matina kwa guthakira riu thisi mathia wikira zoezi kuria Makuru Teachers College na nikyo tungihoya twinyihitie muno contractor ucio wa Mukerenjo uko neremetwo ni wira ni atigane na gundeke marua nigetha hageo mundu ungi tondu kira gita mahiga agacoka agithie ku thaisi ni kuharithia arahirithia na keitu na ndresiria ni tuko tugifuata horo ucio na njira nene muno na ndio mahane ikukira office icio nigetha gifuatia horo ucio wa Mukerenjo hai inakyo gya keno gya thiri atia ndarikana uria mwageri kuruira kiharo gya keno what happened na what ndi mundu rajuria atiriri gwathire atia thank you akwike murehere thina nginya tawe in person giharo kiria gya kuria gukwithwo kimorori na kio gikirio kuo nikio kimorori au keno twakero negithiite kirio hau na kene magikira mazoezi hau ni kuri timu nyendete muno etagwo Wempa Queens hau ni ikagira zoezi Wempa Queens ithiite muno ni kuri timu ya Kimorori volleyball men twagiyo ni captain etagwo Richard ni kuri timu nayo etagwo Young Life ya hau keno ni ikagira zoezi yani ya mufira wa maguru ya mufira wa maguru na ikoragwo na andu metagwo Musa no manager na mekini wa captain na kenjo yothe na nginya ni andu thia nginya kwirorera mufira wao ni andu mathaka mufira mwega muno na muno ni anake maigaga thayo itura-ini na nikio ngenaga riria tuna mithako tondu riria kuna mithako niguo ukorwo na thayo na anake matikorwo maika maundu moru ku kirio kiharo kiu twacokere Ngai ngatho ni undu oguo agithite na mbere ukiiga thank you na koguo ni kire gikabego tete cira wiruge kire hau isi ni hoture utiko ndegithiete na njira nguhi ni hoture kazoezi
I like when we go sokia ciuria tondu riri ndrenda go commit, which is okay, na I understand ndikiari na mashira na kindu kina cira ndigera tukiariririe haya nituke ruhoro cio wa mbeũ njithi na mbeũ njithi wajira mbeũ njithi mekite atiriri kira kiramagia muno ni kwaga mawira ni ati ngimuramateithia athathani na kumekira Murang'a Youth Service ri ni ati ngimurameka nigetha mundu akakorwo aketa kwirugamira at a county level. Wabera juge he maundu tungira mbeũ njithi directly na magitugika indirectly kwa muhiano anake aingi arika riakwa na aria makiheni ni kungira ni ukoraga nio mararora maundu makwa mucii mucii angirwara ni igua ni oretio mbeca thibitari uhoro wa kurora aciari na uhoro wa hihi kanyamu ga gukiria koguo indirectly thikari ya Murang'a County ni turoraga aciari na uguo ni kumenya ati ria turarora aciari directly turarora ciana ciao indirectly na njira ino tau thaici nitukorwo mubango wa Kang'atakia thaici tukavete micii makiria ya 40,000 ugiwa mucii na andwana acio na andu makiria ya 1,000 na mena kari cia Kang'atakia na Kang'atakia twanagira haria police station o haria mundu akagiria kura hau niho tuheagira mundu na Kang'atakia ni kabaga mundu riria athie thibitari etagwo inpatient akoma kana outpatient ainuka ugikorwo wina thina wa magego thina wa maitho koguo mbeca iria muciari angitirie mwanake wake kana muiritu wake at least nitwamuhe kandi ya Kang'atakia na tuhota gukabacĩria icio aitu kandi icio muno tuhe andu aria akuru andu aria mena mirimu tuga chronic nio tuhe priority andu aria makiri na mawathe nijo ndakuria horo wogima mwiri muno ri ni iyo tio docket yaku ni ya maundu megie horo wa andu ethi na mathako tatwire kiriri mundu gwitwo hidino uraria na andu ethi tondu muthia mwa ikarathi wanjira tanu thio kerorera mubira ukerorera Wempa Queens magithaka Kimorori na Young Life ni thiaga Mukerenjo ni thiaga na kule kwanyu na kule miena ya kwanyu mwena wa Mathioya andu ethi mukiaria ri what are their concerns other than uria bũrũri Yohana National ri meta andu a Murang'a are they proud to be gukorwo maria Murang'a na andu acio ethi ni urona kwina hope wa marora do you see hope jugene ati kini kiro kiaga muno ya tondu nima ana ni ridana na kesho kule maturani na iritu acio na nima makena mwihoko no hi ntokana some changes thaisi muno githurano ikigira giuka hi mondo ma matarakire kuo mbere yo tondu thaisi ono githie ku maturani no igo makiurania wewe uko kadi mimi niko kadi je wewe ku ona magithie kuruta wiro cio MOS ni macoka magathie makarora kadi cia ore ihana uhoro wa voters card makaregister na ni makoma ifuata schedule wa ABC ule rathi na mbere tondu riu no marenda gukorwo mena C kana mena uge thini wa mundu mo gukorwo magicagura koguo mena mwihoko munene muno so thaici ni gwambitie gukorwo kuna awakening niyo atari maamenya riu thaiti ciao thaici tugucagura mundu atorana na gutwikira maundu maria turabatara muno gutora mugambo witu kuria bunge tondu kwe bunge nikuo gugiciragirwo koguo riu menda gucagura mundu maramenya ati ni guthie tore maundu ma horo wa policy cia guthondeka mawira mao uhoro wa taguhoro cia iganda uhoro wa aria me university taguhoro wa HELB tura makiria mashinani Gen Z na maki universities mafatara no macagure mundu ndigo makio maenda mundu na ungithi kuria bunge amacirire agenda ciao tareke gucokia haria makenji uraheta makenji hau mwakite thibitari ya Ken Matiba urajira kukurenda kwa industry Ken Matiba ni part ya mugondo uria munene tukiri naguo wigie mubango-ini munene muno wa industrialization ana wega ngiuge ati thibitari ya Ken Matiba iyo ni phase 1 phase 2 no rekoretwo igiakwo ni rathi na mbere adresidia riri kirika tondu iko tukimehingura hau thutha niho riu mugondo ucio wagiakwo iganda na iganda cia kuono guto ikorwo tukigia mawira maingi muno megie mbeũ njithi ona aria magithomete muno na aria matagithomete tondu no kiganda kimwe gia kuono kwandika andu nginya makiria 10,000 gitumi kia nguri oguo ri ni mweke wa mundu mwithi wiha athathani kwandikwo ri mundu no kena njiririo ndu wake kwina incentives kuri mundu mwithi in fact kura witu tunitagira mbeũ njithi muno tondu ndakwira taruga Murang'a Youth Service mundu arikia mutaratara-ini witu wa gutharia tauni citu nigetha akore mundu responsible uhoro wa tondu Murang'a Youth Service tutigagirira ati we no waka mathaa maria magirire na mathaa maria makumira tutigirira ati no wakiumira mathaa maria magirire kuo tukuhe discipline hindi wi process ni yo itu na warikia mathomo twakuhe mbeca cia graduation ungembereria wira wi mutaratara-ini wa Murang'a Youth Service mwaka wa mbere
ndũrĩhaga igoti koguo gũtirĩ nene mũno twakuhe platform twagũthomithia twakuhe mbeca tũcoka twakwĩra we mwaka wa mbere tũtigũkorwo tũgĩkũhe ũkĩrĩha igoti twakwenda gwĩtagwo tax waiver na kothi icio ũrathomithia mũndũ rĩ nĩ kothi mũndũ angĩyandĩka to nginya andĩkwo rĩu hau nĩho entrepreneurship ũgĩũka okay taguhe mwanake wĩtagwo Moses Kĩmotho no wa kũrĩa Kamagoko Kĩmotho nĩ hinya mũno muone tondũ maita maingĩ akoragwo ena mawĩra maingĩ mũno ahakaga rangi na thomire mũtaratara wa MOS kuri mwanake ũngĩ wĩkĩte thitima wa kũrĩa Kandara nĩ kuri andũ aingĩ mũno mena saruni ciao maigĩte kũrĩa mashinani rĩcio hĩndĩ ĩngĩ ngĩũka nĩ ngĩũka na ũmwe wetĩkĩra kana atatũ arĩa makĩambĩtie biacara ciao kũrĩa matũũra reke njũrie wĩta ma CCM rĩ nĩ mũkorwo mũhetwo rũtha rwa gũtuĩka innovative tondũ ndakorwo ndanoka rĩmwe ngeka research yakwa ya Mũrang'a ngona mũrĩ andũ ethĩ nĩ mũheagwo rũtha rwa ku innovate na gũkana maũndũ maratwarana na ũrĩa mahinda mahana nĩ governor kuna gwitũ ndũrĩ nake governor wa mbere nĩ mũndũ innovative we mwenyewe na mũndũ ũkĩtigĩtie horo automation na no gĩtũhete freedom ya mũndũ gũkorwo na ideas iria tũgĩkorwo hihi tũgĩpresentĩra atuka discuss na nĩkĩo wauga toguo wakiuga kũrĩa gwitũ na andũ arĩa makĩrĩ aingĩ mawĩra nĩ andũ anini tarĩ mũtaratara wa automation ũngĩrora revenue revenue itũ ya kaunti ya Mũrang'a na yumire kuma milioni 500 rĩu ĩrorete almost 1.6 billion na mũndũ ũkoretwo agĩtindĩka ũhoro ũcio wa automation nĩ mũndũ tagwo Mishek na nĩ mwanake mũnini mũno Gen Z mũndũ ũtongoragia rũhonge rũrũ rwa kuoya magohoti ucio watũmĩtwo na mbeca icio nyingĩ gwĩtagwo Jude nĩ mũirĩtu Gen Z wa hau Sabasaba okorwo ta kwa maĩ ũkoragwo na mwanake mũnini wĩtagwo Sam wa kũrĩa Kahumbu kukua health kũrĩ na anake magĩtagwo ta Eliud kana Karoga andũ ma Gen Z koguo itu na freedom ya gũkorwo tu innovative na twakorwo tuhetwo freedom ona ya kulan tondũ akĩrĩ mwarimu mwega na agĩtũthomithia maũndũ ũrĩa makĩagĩrĩire gũkorwo magĩthiĩ na mbere na nĩ gĩkũrĩa celebrate ũngĩrora celebrate tondũ nĩ ũkaga Mũrang'a nĩ ũkuona nĩ MCA very young na nĩ andũ athomu nĩ andũ mũno meciragia ũhoro wa mũingĩ mũno koguo twakorwo twĩna gatimu kega kareci ũhoro wa andũ akũrĩa gwitũ Mũrang'a ha ndatũmĩrwo message nĩ mũndũ ũranjĩra atĩrĩrĩ kũrĩa Kandara na kũndũ gwĩtagwo Kĩrangai nĩ kũraiywo matuka na nginya mbombo cia maĩ nĩ iraiywo na ng'ombe nĩ mũiguĩte maũndũ mau no njũire ti docket yaku yakwa no ndĩrega gwetete mwena wa Kandara nĩ gũkoretwo na icio nyingĩ mũno cia security ona mwena wa Kĩgumo ona kũrĩa Kĩrĩa-inĩ town nĩ nyonete icio nyingĩ cia matuka gũbunjwo na kũiywo na nĩ maona kũkĩranga na ũgira andũ acio pore mũno tondũ na kũrĩa mwena wa ithiro kwĩndĩkwo na maicio maingĩ mũno ma security kuona ũngĩhoe andũ arĩa makĩnyitĩrĩire rũhonge rwa security mũno county commander na county commissioner magĩkorwo makĩrora maũndũ macio na tũkĩrora andũ acio aitũ tondũ nĩo magĩtũheire wĩra ũyũ koguo nĩ ma kuna icio security nene mũno mũno ũcio wa nduka gũkorwo cigĩbunjwo haya rĩu wanjĩra atĩrĩrĩ hĩndĩ mwoire anake arĩa mũroire airĩtu na anake MOS rĩ mũramwega mũmateithie no kumbe mara avert a very bad crisis ĩngĩrokire korwo nĩ kũragire na matuĩka na mwaraho mbere ĩyo rĩ ona tũkĩambĩrĩria kũhingũra taũni ya Keno kwarĩ kũru mũno no rĩrĩa Mũrang'a service yagĩũkire rĩu tũkoragwo nao kũrĩa matũũra-inĩ na nĩ makoretwo magĩteng'era mũno kũhingũra mĩtaro ĩyo tondũ most of the flood ni nyingĩ nĩ hihi planning ĩrĩa yekĩtwo tene ndĩrekĩtwo planning njega ta mataũni maingĩ rĩu Keno anake aitũ nĩ makoretwo makĩhingũra mĩtaro ĩyo Mũrang'a Youth Service na ngamacokeria ngatho cia mwanya mũno na nĩ wĩra mwega mũno ona rĩrĩa kũgĩa kaũndũ fulani ta rĩngĩ maragwatwo na ta hihi maĩ maingĩha kĩroko tene makorwo marĩa mbere kũroga kũu korora nĩ hihi mĩtaro ĩkorwo hihi ĩthikĩte na magateng'era mũno makaruta wĩra mwega mũno koguo anake acio ya Mũrang'a Youth Service apart from gwatetwo mahete wĩra wa gũtheria taũni citũ nĩ mateithagia mũno ũhoro wĩgiĩ environment na nĩ hihi kũngĩakorwo na crisis nene mũno koguo nĩ magũbatara tũmarorete mũno na wega njuge nĩ ndĩrona rũhonge rwa cohort 6 makĩnjũria makagraduate ndĩmere mahorere ũguo nĩ hĩndĩ tũrabanga maũndũ macio na twarĩkia nĩ tũgũkorwo tũkĩmamenyithia kahinda gatarĩ haraihu mũno na wita CCM wa maũndũ megiĩ ũhoro wa mathako rĩu nĩ mwaka wa kĩgana wa gũtungata wa kana nĩ fourth year nĩ ngorire mĩaka rĩu nĩ wa kana rĩu harĩ maũndũ thomete megiĩ ũhoro wa ũrĩa kaunti irutaga wĩra nĩkĩ kĩratũma Mũrang'a mũkũranwo mũkĩringithanio na kaunti iria ingĩ
ingiuga wambere wajokeria ndo agutukura Murang'a ngatho muno wambere wetu mwaka ucio mweke ucio wa kumatungata na ingiuga maundu matukora tugika okay hake maundu maingi muno twikite na hakiri maingi hihi andu akora gwito magikiuga magera hi tukithana mbere na kuongerera no njuge kire gituma hihi tukorwo tukiuga ni twikite kana tuweta makinya maingi na mbere undu wa mbere ni horo tugu horo akora mbeũ njithi tugatigirira ati anakira mekora gwito matura-ini turecira horo wa muno tondu acio nio hihi ngai agituigira hatuko tukimarora maria mbere nikyo tukumahete mutaratara ucio wa Murang'a Service na tuna andu makiria 8,000 anake na iritu aria makiri mutaratara-ini ucio wa MOS horo ucio ngi hihi ngiuga urekurana ndro ucio wa kuhe andu aria akuru na andu aria mena mawathe na andu aria mena mirimu hihi ya chronic kandi cia kang'atakia tondu tuko thaici tuhete andu makiria 100,000 horo ucio ngi ingiuga wa mwanya tuko tukite ni horo ucio wa automation ati tene bwana jero gathire haria Murang'a town warihaga parking na cash thaici tuthigire maundu macio mothe urihaga na thimu una license kana permit yako ya biashara maundu macio mothe thiku ici mekagwo na thimu hari uri muci oko wi kure Ithanga oko wi kure Kangari oko wi kure Kamacharia ndabatara guthii Murang'a town kana office cia kanjo ati nigetha ukagate automation ni tiritie muno ukorwo ati wa mbere andu ni meka mararuta biashara na raithi kana hi haria mundu ari na akaunti yako ikiona hihi kigina na bika kwa kuria bia kurengi ni mundu na cash ni raithi muno kwa gota gucimenyera kuria mundu gucimenyera no risi atena interaction ya besha nigona kumenya tukagwa hatira andu mundu urariha na mundu urariha ma interact ni system tu ndero guto ndatuma kuri we kiharo gia kariwa ni kirenda kioro kariwa ndiko kariwa ndamenya niko kariwa ndeciria niko ria gachanjiro niko ria gachanjiro word ande Murang'a muno Murang'a ndengirika muno ni ngufuata horo ucio jigwe nyone hagigiko haya heti mwege ona gito kahaini ri tutikoragwo na kiharo niguo timu ya Waitua FC no igito mathi hau General Matejago kana kahaini ti in fact General Matejago ri ward yo ingalia ward itiko ndagiri kwira Waitua FC no Waitua FC ni ana ndurujui mathakaga wega muno na ne mane no maundu tuika tukiroraga no ndakwa tuna maundu maingi muno twikite na hari maundu maingi muno hi andu itu magiko makera twike no to ngai ni watuheire mweke wa gutungata tuthi na mbere na kuhoya ngai agituhe ona maarifa na tuhe ona hinya wa kukimatungata haya he kando ndendo teithie njitagwo Anthony kuma kurita Kandara ira waziri atiriri youth atimu itagwo Gatituri ni magirio kuthagira kiharo gia thukuru our local school mateithiririe ndiramenya athiaga ati hozo ndi gwite na ndiraiti na mwanake wetagwo Julius imita ku itura riu ane wa diminu itu akora kigumo na ne wa board ya school ucio ndamutumite akigeria kwaria na mwarimu harokire ihitire ya gukorwo atihitia ni changes irokire tu thukuru ni atukire ya girls only mbere ya ikoragwo ya mixed riu atuka girls anake makigirio hihi kukigira kwa guthaka no ni guko gifuata horo ucio to ne hihi ro tungigika no tugufuata horo ucio wa ku itura riu ni ndino horo ucio ndathigiraga ciuria ndirarora ici kwa Murang'a na iria cirahutania nawe tondu tari mundu anjuri uhoro wa ugima mwiri ri yo mundu ongeta gucokia muno ni CCM wa health no otho ndugikirigwo tondu no mugithia cabinet ka mucemanagia ni mukona mucemania cabinet tusomania cabinet omweri tusiraga muno governor ni muhash kana mutaf giko ni muhash no ni ndaga wira urutike to nake ni mundu wa wira twakemenya kuruta wira huti ko tukihitania haya na he mundu anjira atiriri weri akoragwo Kandara ni beneficiary wa Kang'ata card no ni athie Matiba hospital ati ni ndina muteithia ingenda hinduka no gutumira na mbeyo kana omwira atiriri no mwire hihi arie hihi mundu tagwa hita supervisor MOS to na ngeragia no hakuyo muthenya ri angimuragia issue yo ri no hote gufuata kuma ho no raiga ni kira ni ena thina wa maitho ne mathondekere Matiba ni guthondeka kwa maitho kwa ngera to ni gusania jigu ngera supervisor wa MOS ko kana hihi ona office ya MCA no tote ko tugifuata issue yake tona tena niki haya uyo nake Kiriko FC kuria kiria-ini arajira matiri na PE kits na grao imeharibika grao no ko rukia mathako no nginya ngurie kia mathako yo karugia kwe muno ona he mwanake wetagwo wa Musiko thakaga nake tene aya ona no hura mubira ena kire mwanake munini ndai kuri na nina nakiega muno akuria Kiru ward
niguo ngagĩa na MCA wa wetagwo Mheshimiwa Morris tondũ nĩ hatongota ũteithania ani kwenda ngathondeke ka game ka wazee no twite na Kamau no anyitire no atikire goalkeeper ndio ifaga no nyitwa bata tonge na ambulance hau muige ngari hau ya gutangikira andu ahinahi andu ahinahi Kamau no nginya akiroro wega muno no nĩ tũrĩbanga nĩ idea njega mũno koguo nĩ ngwĩciria tũkorwo horo wa andũ acio na nake akorwo gwitũ mũno wa Kĩriko ndĩmoĩ mũno nĩ hoko kathĩna kage ga kĩharo gĩtarĩ na kĩoro gĩa Gacarage kĩharo gĩa Gacarage ndakiona nakĩo no tũgũbuata kwĩna tũmathĩna maũndũ matukĩte na mangĩ tũkorwo tũkĩgeria na mangĩ tũgĩthiĩ tũkĩonaga nĩ atĩa tũngĩgĩka na nĩ ndanoti maũndũ macio kiria he mundu nge challenge nyamweno yanyu ya Murang'a Youth Service igi atiriri muthomithia mundu full course sometimes it's not possible itiguo kana guthiaga atia bale thomithia mundu full course tondu thini wa kindu gitagwo NITA ni kuri grades ni kuri grade 3 grade 2 grade 1 ni kuri certificate diploma na rĩu most andũ atũga kũrĩa ndakora tũkĩoya Murang'a Youth Service tũtiraga gĩthomo kĩa mũndũ either mũndũ akinyire ECD kana class 8 kana high school kana university tondũ tũhe mũndũ ndagũthoma mũno na akĩaga mbeca koguo nĩgetha wĩke grade 3 nĩguo rĩu ndũkoragwo na atĩ no nginya ũkorwo na prerequisite atĩ no nginya ũkorwo atĩ nĩ wahĩtũkĩte form 4 koguo ona mũndũ nĩ tats and course ona mũndũ wakinyĩte class 2 na ũkanake grade 3 ya NITA na ndingĩrĩ mũndũ kĩmwa hau mamusukuma-rĩ no hote gwĩthomithia hau hangĩ ona korwo andũ aingĩ tũthomithĩtie grade 3 na thaici magathi na mbere magĩthomithia hau hangĩ nĩgetha mũgĩre ningĩ ũrĩa wĩ kũrĩa ningĩ thĩna kĩrĩa kũrĩa kĩanda tũgĩre mũndũ ũngĩ na twakũhera rita rĩmwe tũtikũhea mweke ũngĩ nĩgetha tũhote kuoya andũ aingĩ o tũrĩa tũngĩhota haya waziri teranjiro njĩtagwo ĩra waziri atĩrĩrĩ twetereire mũno Gen Z tournament rĩroka na tũmĩetereire mũno Onis David Shege team manager wa Ngenda All Stars kumaga Koigo metereire Gen Z tournament nĩ ũkorwo na Gen Z tournament Ngenda All Stars na mĩmageria mũno nĩ timu rathiĩ wega mũno gĩthathaga nĩ rahũra timu nyingĩ mũno bao nyingĩ mũno na nĩ manager ũcio tagwo Shege na teammate yake nĩ anatakwa mũno yana kĩa kũrĩa ũguo na Maragwa na nĩ matwarĩ na Gen Z tournaments tũkire finals August last year na nĩngũcokeria timu ciothe ngathiĩ participate na arĩa magĩcindire ta Kabati B Queens airĩtu acio nĩo magĩcindire ũhoro wa Wempa Queens timu ya Kĩharũ timu ya Mathioya nĩmacokerie ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũ-participate na ũhoro ũcio ndanoti tũgĩthiĩ na mbere tũkĩdiscussaga hangĩgĩa kaũndũ no tũgĩthiĩ na mbere na kũmenyithia andũ aitũ rĩu gũkũ nĩ kũgũtũma tondũ nĩ kwanyu area ya kwanyu mũno kĩharo gĩa gwĩtagwo Gĩkuũ Gĩkuũ kũrĩa kira itire goal post nĩ ciairwo Gĩkuũ Gĩkuũ ndĩse magũrũ wa Gĩkuũ-inĩ hau Jobi High School no andĩkĩte kwandĩkĩte Gĩkuũ ndona ndĩgũthiĩ kũndũ gwĩkagwo gwĩtagwo Gĩkuũ nĩ kũrĩ Gĩkuũ na nĩ kũrĩ Gĩkuũ-inĩ no hate na goal post ndĩse magũrũ wa Gĩkuũ-inĩ nĩ Gĩkuũ-inĩ kũrĩa Jobi na ũguo hau mũno eretwo itũrĩtwo Ireke matũma macio ndĩmoĩ mũno tondũ ndagĩthomagĩra hau Jobi Primary School koguo nĩ ngũrora ũhoro ũcio tondũ angĩkorwo hatirĩ goal post hatingĩgĩthakĩka ũguo tondũ nĩ wega thake makikare magĩthaka mũbira wega nĩ ngũbuata ũhoro ũcio tũkĩone tũngĩgĩka ke ngũthomere message igĩrĩ tondũ kũrĩkia tũrarĩkia mũndũ ũcio mwĩnake kũu thĩinĩ wa studio rĩ he's a very hard working young man ask him to vie for Mathioya parliamentary seat no nyita nderongwire nderongwire ũrũgame Mathioya nĩ kwĩrwo nderwe haya ĩwe ngĩrĩ the biggest challenge in Murang'a and mostly Kagondoine and Kareti ni njohi njũru na drugs na most of our youth are turning into zombies and something needs to be done urgently icio nĩ wanyita ũndũ ũcio ndanyita ũhoro ũcio nĩ ũhoro wa kĩeha mũno ũhoro wĩgiĩ njohi na nĩkĩo ingĩũria na gĩtĩo mũno andũ arĩa makoragwo makĩrora ũhoro wa mathaa marĩa njohi irabu cirahingũrwo na cirahingwo andũ arĩa magĩrĩirwo gũkorwo makĩrora ũhoro wa njohi ĩrĩa ĩrendio kũrĩa nduka-inĩ kana nĩ njohi njega kana nĩ njũru nĩ andũ a rũhonge rwĩtagwo rwa provincial administration kana ngao thaa ici metagwo ngao national government administration officers nĩ wega magagĩthiĩ makĩroraga kana county commander agĩtũma borithi yake marore ũrĩa irabu mathaa marĩa marahingũrwo tondũ acio nĩo makĩrĩ na hinya nĩo mena nginya borithi cia gũthiĩ kũrora maũndũ macio na nĩ ũru mũno njohi gũkorwo ingĩhĩte matũra-inĩ maitũ ũguo tondũ rĩrĩa mbeũ njĩthĩ ĩrahũthĩra njohi ti kaũndũ kega na nĩkĩo tũramarehera mĩtaratara ĩno ta Murang'a Youth Service tũtũnda kũremwo tũingĩraga thaa 2 tũkaumĩra thaa 8
no gĩuka hihi ũkorwo nĩ hũthĩtie kanyamũ ũthĩcio ndũkũrĩhwo kĩndũ kuo ndĩmacokerie ngatho tondũ mũndũ agĩkemũrĩu nginya wikĩrĩ gũtirĩ ũtikorwo ũkorwo waruga kanyamũ kũu kũu no kori jama maiga matirĩhagwo nĩ gũkemũrĩu waga tũrĩ ha mũndũ ũraruta wĩra okay na no nginya ũke mathaa marĩa magĩrĩire no nginya ũke wĩcoba kuo MOS nĩ ĩteithĩtie mũno gũkorwo na anake makĩrĩ na mũtaratara mwega andũ macokerie ngatho tondũ tũtikoragwo na icio ta icio cia andũ makĩhũthĩra kĩndũ no ũhoro ũcio wa rũhonge rwa borithi nĩguo ingĩhoya na gĩtĩo marore nĩgetha tũtigakenage na gaitũ ũcio wakiuga tũrũgame nake njuge ndanũti kaũndũ kau no kahinda gaka wĩra ũrĩa tũhetwo nĩ ngavana witũ Irũngũ Kang'ata nĩ wĩra wa kũrora mbeũ njĩthĩ na ta thutha ici ũguo tũrorete anake makĩria ya 8,000 rũhonge rwa Murang'a Youth Service na icio ũguo thirikari ya kaunti twĩna andũ makĩria ya 1,000 thĩinĩ wa Kang'ata Kia ũguo tũheanĩte kandi ya Inua Mũkũrima ũguo tũraheanire fertilizer na mbembe kũgerera njĩra ya voucher voucher thimũ-inĩ ya mũndũ SMS agathiĩ kũgĩra maũndũ macio nĩ mothe ici tũratungata kũrĩa tũgacokeria Ngai ngatho mũno thengio mũno mũndũ ũgĩtwo Manoa nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka na cirimũ tũtamata gũcokia nĩ ngũgĩta rĩngĩ nĩgetha ũrĩcokia makĩria cia ihoro ndore iharo nĩ very very serious project kũkwanyu reke tũrĩkĩrie hau tuma na mũndũ ũgĩtwo Manoa Gacuca ũrĩa nĩ ECM kana waziri wa mathako na mbeũ njĩthĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a tũkaragia maũndũ megiĩ ũhoro wa mũgambo wa mbeũ njĩthĩ wĩtana tũgũcokia kĩũria gĩaku nĩ ũndũ wa mathaa no tũrĩcaria mheshimiwa mũthenya ũngĩ nĩgetha ũkĩacokie ciũria ciaku kĩrĩa kĩracokereria nĩ tabarĩra yake mũrĩtindia wega